Lucy Wanjiru Nduta oire thabari ya guthie gucaria uboco bururi-ini wa Lebanon na thutha wa kuruta wira kwa ihinda ria miaka 2.5 Wangui akigia na mutino wa barabara na agikua. Kuringana na mwari wa nyina Margaret Nduta ni mamenyithirio gikuo kia Wanjiru na makeheo mawatho na mitaratara iria irumagirirwo niguo kunengerwo mwiri wao iria matari mahingia umuthi mweri umwe kuma riria akuire. Na bururi ucio twaritwo ni twaheo time limit tondu o matigaga andu akuo kwa bururi-ini wao nikio twahetwo time limit ya gwetha mbeca nigetha tuhote kucokia mwiri wa Wanjiru mucii. Riu thikũ icio 45 cingĩthira tutamucoketie mucii o ni mekaga gikwao koguo ni kumuthika mekumuthika nako. Kuringana na tatawe family no magerete gucokaniria muigana wa ciringi 700,000 iria itari iragomana niguo marihe na manengero mwiri wa mwana wao. Tugeretie haria tungihota tugacokanirira ta family tukageria ku raise mbeca no stire ciraigana tukahoya twinyihitie andu a wendi mwega thirikari mundu wothe agerie ku intervene nigetha tuone kana tuone mbeca tuhote kumucokia mucii. Ni tugeretie gukorwo tugika uria tungihota mbeca ici cikorwo cigicokanira no ni kuremete tondu nginya mbeca iria tunacio cirahota gukorwo cikinyite nuthu ya mbeca iria turabatara. Uyu ni thina ukoretwo ugitungwo ni aciari aria ciana ciao ithiete gwetha uboco mabururi-ini ma nanja na magacoka gutungwo ni mitino aikari makienda kugia na uteithio kuma kuri thirikari. Ni nguhoya kugia na kindu gitagwo call center haria mundu wothe angigomerwo ni undu uyu haria angithie nigetha akatuika wa kuheana kiriro giake na agathikiririo na kuma hau thirikari ikoya murigo ucio na igatuika wa gucugurikira maundu ta maya. Ningi ni maroria thirikari kugia na mutaratara wa uria Mukenya atungwo ni mutino abatie gutungatirwo ari nja wa bururi niguo kuhuthia murigo kuri family. Kuona thiko iria family maratareirwo no iratiruka mwiyoko wao ni mundu wa wendi mwega kana thirikari ni kuingirira niguo mwiri ukorwo kirekererio. Thirikari na kungihotekeka kugie na handu center iria githondekwo call center mundu agia na undu toyu agathie ho nigetha andu acio makahota gutangikirwo ni thirikari na makiria tondu tukiria rihi aigoti ya bururi uyu mbia iria irihagwo situike ine iri guteithiriria maundu ta maya nigetha family ikaukwo ni mirigo yao ya maundu ta maya magomeire family. Undu ucio korwo thirikari itu no intervene no horo ucio ati mundu witu angikwira bururi muna embassy iria iku itu ikageria guthikatana no horo ucio nekona ati mwiri wa Mukenya no wacoka kwao gwakorwo kuri horo munene muno kana mwega muno na no tukenere thirikari itu muno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Ndenderu Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Handũ-inĩ ha Kameme FM kuma itũra-inĩ rĩa Ndenderu Kiamba kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.